Kiambu Kimani wa Matangi nĩ arugũrĩtie mũbango wa ũheani wa motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ya Kiambu and kits. Mũbango ũyũ ũrĩa ũretwo Kiambu Afya ũgũkorwo ũgĩteithia bamĩrĩ makĩria ma 70,000 arĩa meyandĩkithirie mũtaratara-inĩ wa kandi ya NHIF na arĩa kuma rĩu marĩamũkagĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ matekũrĩha, na ona mwendwa wa bamĩrĩ ĩno ahurũka akarũgamĩrĩrwo ngarama ya mathiko. Ĩno kandi nĩ tũbangĩte na andũ a NHIF. Ũngĩkorwo wĩna mũrimũ wa cukari ũrĩa ũtararũgamagĩrĩrwo nĩ kandi tene, kana ũkorwo wĩna mũrimũ wa blood pressure, high blood pressure, kana mũrimũ ũngĩ ĩrĩa ĩtagwo chronic diseases, kandi ĩno ya Kiambu nĩ gũkũrũgamĩrĩra. Ini rĩa mbere andũ makĩria ma 300,000 nĩo megũteithĩka na mũbango ũyũ, gũkũ ikereka rĩa kerĩ rĩkĩanjĩrĩria ihinda rĩtarĩ kũnene nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũikari wa Kiambu watigwo na thutha, ya kwamba unaweza kuhakikisha ya kwamba mwananchi yoyote, hata yule mwenye hana peni kwa mfuko wakati huo, anasimamiwa na kaunti yake na nchi yake kupata matibabu, dawa na heshima zingine. Oho wa Matangi nĩ aingĩrĩtie ateithĩrĩria a ũrigitani matũra-inĩ nĩo CHPs mũbango-inĩ wa kwamũkagĩra mũcara kuma kũrĩ thirikari ya kaunti, na oho makaheo indo cia wĩra makĩhokerwo kũrigita, gũthoma na gũthomithia mũingĩ matũra-inĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũgeria kũnyihia mũhatĩkano mathibitarĩ-inĩ. They will start receiving monthly salaries. Our CHPs from today will receive official appointment letters. Over 700 healthcare workers have been promoted to enhance our healthcare system. Our facilities are getting well stocked and my administration is investing in controlled procurement. Ndakena muno nĩ ngota kwĩrutĩra makĩria, nĩ twaheo kits na nĩ tũrĩthiaga mĩciĩ, nĩ twaheo o mũndũ mĩciĩ igana rĩmwe na nĩ tũrĩhotaga gũthiĩ tondũ nĩ twekĩrwo moral. Ndino twaheo nĩ gũtũteithia na njĩra o yothe tondũ makĩria twĩrwo atĩrĩrĩ, ona twagĩa na mũndũ witũ ũngĩhurũka, kandi no ĩgũtũteithia wĩra-inĩ ũcio, na nĩ andũ aingĩ mũno maremeire ng'ũcerĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia gũcanga mũndũ ũcio. Ndakena mũno tondũ ndathiĩ thibitarĩ, ndaigua nĩ ndĩhonaga tondũ nĩ ndĩrigitagwo itarĩ na mbeca ikũngia. Mũbango ũyũ wa ũrigitani nĩ ũiyũkĩtio nĩ atongoria aingĩ kuma kaunti ya Kiambu, arĩa nĩ ambunge na ma MCA arĩa meranĩire kuongerera bajeti ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũikari wa Kiambu watigwo thutha. Ndiyo maana gavana, tunakutambua ya kwamba kutoka leo hatutakuwa na shida ya kwamba wakati ugonjwa umekuja kwa familia ya kwamba hiyo ugonjwa inaleta mataabiko na shida kubwa, kwamba His Excellency tutakusaidia hii kazi, na tunapokusaidia hii kazi, ukileta budget chochote utaleta, tutakusaidia na tutakupitishia, lakini to enact laws that will help us propel our health department to great heights. Isipokuwa sasa ile zahanati iliyo pale Kio ambayo ni ya kiwango cha 3 na ndio eneo lililo na watu wengi katika Riro nzima, na kuomba angalau zahanati hiyo ichukue labda kiwango cha 4 ndio tuweze kupata faida kutoka kwa uongozi wako. Mũbango ũyũ wa ũrigitani ũtanyĩte gũkorwo ũkĩguna aikari a kaunti ya Kiambu kwamũkĩra ũrigitani mũkinyanĩru, mũgacĩrĩku na wa naihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.